Hallelujah.
I have told you this so that my joy, I have told you this so that my joy may be in you and that your joy may be complete. Hallelujah. I have told you this so that my joy may be in you. Hallelujah. It will be next to a Cristiano. A Cristiano. The joy of Jesus should be in us. You should not be sad. You should not be gloomy. You should not live a melancholy life. I'm telling you this. Hallelujah. A Cristiano example of persecution, example of sadness. Hello, please put a smile on your face. Let your face get the joy of the Lord. On your heart, is that the joy of the Lord? Me, now go to we should be joyous in the Lord. Just like that, Damu give you a deal, you know. Never get to know your poor. Take what? Never get to know your poor. Get following your one. Poor will your hand. God, what's the key? You have to know your Christo. Haji, Toroniba. You can know your key. Your Christo. I'm telling you the truth. You can know your Christo. The way we back.
wa Ngai thĩinĩ wanyu. Andũ mangĩkora makonaga hĩndĩ ciothe rĩkĩthikĩrĩte, ona ingĩmera wega wa Mwathani Jesũ nĩmarĩwonaga. No ũrĩa ũyũ wa ma nĩ atĩrĩrĩ, the Lord is at work, nĩgetha wee ũiganĩre na agakũgitĩra, akũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, agacemania na mabataro maku mothe tondũ wa mũrĩithi waku, nĩgetha gĩkeno gĩaku gĩkinyanĩre. No wee no gũikara hĩndĩ ciothe ũhohete. Rejoice in the Lord always. Rejoice, and again I say, rejoice. Heavimo, twethu wa Rũgũrũ ikũmi na kenda. Mũndũ arũgĩrĩre atĩrĩrĩ, athomere arĩ, ndimo twethu wa Rũgũrũ ikũmi na kenda. Wone the value of the joy. Tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega mũtũrĩre-inĩ ta gĩkeno. Mũthuri ũyũ
umwarani wetega shikufana haukimaji agakorwo rungu wa rori mutwe wĩrungu kĩaruru-inĩ ka rori na magũrũ mera mĩigũ na iguaga gĩkĩro kĩrĩa andũ athĩ marathiĩ gwetha no ithuĩ gĩkeno gitũ gĩtigũkorwo kĩhana ũũ nĩ gĩkeno gitũ nĩ kĩa andũ soba haleluya ĩra nĩiba soba gĩkeno kĩa andũ soba na gĩkeno kĩrakinyanĩra haleluya andũ a gũthiĩ kũnyua nyamũ ya gũthũkia mahũri na mani ũgathiĩ waikara thĩ ũkaheo tũmatumbĩ twĩrĩ ũkarĩa socialization no ĩkĩgetia karia ũgakinyua thĩinĩ wa socialization handũ ha gũthiĩ gũthũkia mwĩrĩ wee gũthiĩ gũkomara mĩigũrũ ũngĩikia mataki mandi niga ndĩkuona magegania morimũ mũndũ ũmwe ũngĩ ararũgama barabara ya rami kando na ndarehe kuma ndararora nginya ciana iria ciitũra iria irathakĩra hamwe ũguo kũgũrũka narona tarĩ gĩakinyanĩrĩkĩte no Jesũ oiga ndamwamĩrĩra gĩkeno gĩakwa niĩ gĩkono kĩna soberness hallelujah and let your joy be complete na gĩkeno kĩna Johana 16:23 aloiga atĩrĩrĩ but your sorrow will turn to joy nĩkĩĩ Jesũ oigire ũguo atĩ kĩeha kĩanyu gĩtigũtuĩka gĩkeno nĩ tondũ nĩmũrĩnyona rĩngĩ mũraigua atwendĩ nĩ tondũ ngũkua na nĩngũriũka nĩmũrĩnyona haleluya ona ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ our joy should be complete tondũ nĩakuire na akĩriũka arĩa arutwo kĩeha kĩanyu nĩkĩrĩtuĩka gĩkeno ndahoya ona ũmũthĩ mwarĩkia gũcemania na Kristo kĩeha kĩanyu kĩrotuĩka gĩkeno maithori manyu marotuĩka gĩkeno ruo rwanyu rũrotuĩka gĩkeno tondũ nĩakuire na akĩriũka haleluya wega wake akuire na akĩriũka ngoro yakwa ĩnĩnyiki kaiga wega nĩ tondũ nĩ Jesũ amerire nĩmũkũgĩa na kĩeha no nĩmũrĩkena tondũ ndĩrakuona njĩke atĩa na nduĩke wa kũriũka haleluya nĩkĩ kĩratũma Jesũ oige arie gũkena tondũ arenda kanitha ĩgĩtigakorwo ĩhana ta ĩrĩa ya Musa ĩkorwo rĩu nĩ kanitha njerũ the tabernacle of David full of praise full of joy of the Lord hallelujah andũ a hĩndĩ ya Musa magĩgomerwo maandĩko maathani nĩ kwĩrĩra mekaga atĩa marĩraga hĩndĩ ĩyo the tabernacle of Moses was full of seriousness hatiarĩ mĩtheko andũ mathomagĩrwo gĩkũnjo makĩrĩraga tondũ it was full of blessings and curses it was full of blessings and curses no we are the children of the new covenant hallelujah egotopokegire passage yake covenant kĩrĩkanĩro kĩihũrĩte gĩkeno wendani ũhotani ũtorania na aya nĩo mũndũ arũmĩrĩire nĩaroiga matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ praise the Lord matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ gĩkeno kĩao gĩtirĩ kĩndũ kĩramanyihanyihia na rĩu mũrĩ muoyo wakĩrwo Jesũ arenda ũikaraga ũmenyete ũguo nĩgetha ũikarage ũkenete atĩ rĩu wĩ muoyo nĩakwendete ona wako no akwendete praise the Lord ona wako rĩu no tũrakua rĩu no tũkahurũka tume thĩ ĩno rĩu tũ muoyo nĩakwendete tũtakuo ũguo na nĩguo arenda Jesũ arenda ũkene ũrĩa wakũthũkia arenda wĩikare mũtũrĩre mwega na nĩkĩo aragũtua mũhotani nĩkĩo aragũtua mũtorania gwĩtũkĩra mbara nĩkĩo
Praise the Lord. Tondũ ũrĩa twĩtĩte tũmume thutha nĩ mũhotani na nĩ atũũrĩtie. Amen. Mũraini wa 23, John 16:23. Ask and you will receive, and your joy will be complete. Taiko le Yesu anatwendera. Hallelujah. Yai ni Mungu leo na kiogekano kianyu geketea. Gikianire. Luliki, praise the Lord. Gutire kindu kibatananitie tukwaga, tukoya na ni tukweleo. Praise the Lord. Wega gani ni ukweleo, wega adui ni ukweleo. Yani ukweleo ni toto kanyareno kene, Jesuareno kene, na kikinogea kule. Leto le modelo na. Tabama kule la twa dini. Ne kato moheo. Jesuarega ohoe ask. Ali stutu ngomera manake koyo. Tau kiroera. Sumigada yokona kata ko yore ya dero la biyo kenana. Ni choice ne. Ndamwĩra atĩrĩ o mama, mũheire witũ ũndũ ona ũrĩkũ nĩakamũhe na rĩtwa rĩakwa. Mbere ĩno hoya ũndũ na rĩtwa rĩakwa. Hoyagai na nĩmũrĩheagwo nĩgetha gĩkeno kĩanyu gĩkinyanĩre. Amen. Nĩgetha gĩkeno kĩanyu gĩkinyanĩre. Ombeni na mtapewa ili muwe wana ambao wamejazwa furaha ya Bwana. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo dada yangu, hii ndio mapenzi ya Mungu. Wewe wakaitungurage na ruogitanda-inĩ na tuture n'othĩni tuture na kwaga wendo wa Ngai nĩ ũhoe ũheo ũgĩe na gĩkeno kĩega ũkĩgoca Wathani wakwa tiguo tuoretwa. Hallelujah. Ũkĩgoca Wathani ũkoragwo ũhothire sadaka na wĩra kanyamũ nginya ũkĩtie ũtakĩrĩ mwanange nĩ ngoma. Hallelujah. Hoyai na nĩmũkũheo nĩgetha gĩkeno kĩanyu gĩkinyanĩre. I will rejoice in the Lord. Niĩ nĩngũkenera Mwathani. Ona kwĩna corona, niĩ no ngũkenera Mwathani. Hallelujah. Atũmwo 20 mũrĩmi wa 24. Paulo akiugĩra kanitha wa Efeso kwa hili. Rĩu hau tũkwĩra tũthome nĩ kũrĩkia. Atũmwo 20 mũrĩmi wa 24. Paulo oiga atĩrĩrĩ, niĩ ndiatanyire mũtũũrĩre wakwa tarĩ kĩndũ. Tondũ niĩ kĩrĩa ndiathirĩirie nĩ kũrĩkia ihenya rĩakwa ndĩna gĩkeno. Atĩ ndarona mũtũũrĩre wake ũrĩ wa gũtindĩrĩra mũtũũrĩre. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, gũtindĩrĩra akĩmathia gĩkeno gĩa thĩ. Gĩkeno gĩake nĩ Mwathani, rwĩmbo rwake nĩ Mwathani, kũiganĩra gwake nĩ Mwathani, na rũgano rũrĩa rwĩna bata mũno-rĩ, nĩ kũrĩkia rũgendo na ndĩna gĩkeno. Hallelujah. Ndahoya ũkarĩkia rũgendo na gĩkeno. Ngai, nĩwamenya wende wĩ. Hatirĩ ũndũ mũũru ta ũkoragwo atĩ ũrarĩkia rũgendo na maithori. Atĩ ũtũũrĩte wĩ mũndũ mwega na nĩũrarĩkia kuohwo ndaipa. Ũranĩkwo nĩ ciana ciaku. Ngai. Ũratũũrĩte wĩ mũndũ wa gĩtĩĩo no ũkĩrĩkĩrĩria. Nĩonia profesa handũ. Profesa no nĩũkũraniwe. Niĩ ndiramwĩra ũguo ndũrĩ gatĩrĩri. Niĩ nĩo ana tĩĩri nĩ ũrĩa ndĩratũkũrĩte wĩra. No ndarora mũndũ ũcio ũguo nĩ profesa ndĩroria Ngai. What is happening? Tondũ ramũrora ũkona mahana ndegwa ĩmwe. Ahana number 1. Wona number 1. Wano ndĩkoragwo na gathioro handũ koragwo institute. Hana ũkwana. Paulo oiga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩa ndĩrerirĩria nĩ kũrĩkia rũgendo na ndĩrũrĩkia ndĩna gĩkeno. Amen.
Nĩgetha ũthiĩ wambĩra ciana ciaku mũgũnda. Haleluya. Tondũ Ngai akaikagũra mwana ndũkanarĩme nĩki. Haleluya. Kũgũthiĩ gwĩka cigana. Rĩkia rũgendo na gĩkeno nĩguo Mwathani arenda. Paulo arathiĩ na mbere kuuga atĩrĩrĩ, Romans 14:13. Romans 14:13. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ-rĩ, rekei tũtige gũtuanagĩra ciira na tweherie mĩhĩnga ĩrĩa ĩhinganaga njĩra-inĩ cia andũ na arĩa witũ. Haleluya. Halo. Ndio kile neno. Ndio tumegusia hao wega. Ila neighbor elia mahingajira. Roza leko bro. Elia mahingakeni. Nĩgetha andũ gĩkeno kĩa Mwathani gĩkĩatia ikinyanĩre thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Mahiga tweherie, irĩka tweherie, andũ magĩe na gĩkeno gĩkinyanĩru. Haleluya. Wala mũndũ tarakũhĩnga. Ana tarakwarĩria ũru. Wĩreherie mahiga kĩĩ. Waroita gĩtunda ingĩ nĩ ũndũ wa kũiga tweheria mahiga. Nĩgetha gĩkeno gĩkĩatia. Brother, eheria mahiga njĩra gĩkeno gĩkĩatia. Kĩrĩguo Jesũ arenda. Haleluya. Jesũ arenda ũkorwo na gĩkeno gĩkinyanĩru. Tondũ ũcio wa matu-inĩ no ũkena tũratũgĩkenaga. Tũragia kona tũraiga. When the saints come marching in, oh Lord, I want to be among the number. Oh, when the saints come marching in. Dera kujira na hapo mena kia matinja. Ni uporo watu kuenda gikeno. When the saints will be marching, ona yudu kutura hoya. Hallelujah. Ona inanere ya COVID-19, praise the Lord. Nikiraria wega. Nundu wa mwĩtĩkia waku ndakũra wĩra ndwaga kuonwo thibitarĩ ũkomete. Nĩũndũ wa COVID-19. Praise the name of the Lord. No ndũrĩthiaga kũmwona kuma komete. Praise the name of the Lord. Ndoiga we ndũrĩthiaga kũmwona. Nikiraria wega. Nĩũngĩkĩrĩria wega mũno igũrũ rĩa andũ aya makoretwo. Haya. Tatumene tukio kia mwisho. Proverbs 10:24. Vimo 10:24. Ni kweli ndani. Proverbs vimo 10:24. Ndio igate. Pero kiyo kwa mwenye nika yuwiti bila kazi. Niaje. Mũndũ mwaganu teria wega mũndũ mwaganu nĩ thimo cianio nĩ gũtetenga yetagwo Suleiman. Ũndũ ũrĩa etigĩrĩte nĩguo ũkamũkora. Abotige mũndũ mwaganu ũndũ ũrĩa etigĩrĩte. Thikĩrĩria kiugo wega. Mũndũ mwaganu ũndũ ũrĩa etigĩrĩte nĩguo ũkamũkora. Nĩguo weka atĩa? Ĩra nĩ mbacia gwĩtigĩra COVID ndĩgagũkore. Akĩrĩguo angora matire tondũ noratwo kanitha eteretwo ũguo. Ti andũ othe me andathatimu. Na ti andũ othe mena twana nyũmba mũciĩ matĩrĩte nĩ gĩtũmi kĩu. Matĩrĩte tondũ mahetwo nĩ ngoma kanya ga gwĩka atĩa? Ga gwĩtigĩra na ga kwĩhitha. No tũrona othe nĩ maandĩko. Mũndũ ũcio nĩ kwagana aganĩte. Hĩndĩ ararega gũthiĩ ũnganĩro wa andũ a Ngai na nĩ mwĩtĩkia ta ithuĩ. Nĩ ũndũ wa karoho kau ga kwagana. Kiugo gĩkoiga atĩa? Mũndũ mwaganu. Tũcokerera mũndũ mwaganu. Mũndũ mwaganu. Ũndũ ũrĩa etigĩrĩte nĩguo ũkamũkora. Ũndũ ũrĩa etigĩrĩte noguo ũkamũkora. Ndagakorwo nĩ maumatu atoĩ. Ũkĩna mĩrimũ ona mĩũru gũkĩra COVID. Na ĩkana tiguo. Ekuo nĩ angĩ mĩingĩ. Mĩũru onayo dangerous. Kaĩ COVID nĩyo njĩru kwĩ Ebola. Na Ebola no virus. No mũndũ mwaganu ũguo etigĩrĩte, kĩu etigĩrĩte no kĩo gĩkamũkora. Wĩra mũthiku.
nake ũrĩa mũthingu ũrĩa eriragĩria Uria eriragĩria. nĩ gwĩtĩkĩrio agetĩkĩrio. Hallelujah. Arasikia nĩkĩrio nĩ cukuru. Roga